muthiori kana prostate kana gayo gwitwo prostate na riu gutugukinyete hari ha blood pressure pressure yukire hari riri ya infection ile rithithie kinya hutie higo ndoga higo gikinya itweka ni yathukio ri ani uri kora ru mundu kinya nembe kugia mathina ma pressure tondu ni uri kora hari hormone ta angiotensin hari gita antidiuretic riko ikiregulate mwiri waku ra control mai na kiugu so ugikinya higo ni ciambia ku affectwo mundu ucio na mathina ma pressure mabia gwika atia ntomunyita ni mabia kumunyita kuria ngina urume kwambia kugia complications ya UTI infections tondu ru gaira ni hingire mathugumo atiroima oria maraikara mundu ucio bacteria ni ciambia kuona ki handu hakwambia ku multiply wakora mundu ucio nake ni agia na infection itathiraga mundu rume itura imuthumburaga kumbe thino no ambirie kuma haria ngai-ini iria kuri ndakiuga nake ni marikige uhoro wa mahiga kidney stones renal stones acio no marige complication icio kwa gwiciria hari uhoro wa complications icio kaingi nicio cionekaga mundu ucio angituika thino ria ni waikara muno na ndurakirigitura kwagiriire. Very good. Tukihinga ni wega tunyite other similar symptoms cingikorwo cikioneka ta icio tirakuhaniriria muno makiria hihi ni undu wa UTI kana urinary blockage nigetha tutirihe kindu kiria ikuhagiriria thina ucio muno ni horo wa UTI na UTI ni kuga urinary tract infections uko ni kuga he bacteria ici ni bacteria lucioka bacteria ciambia kuma na nja hari mundu rume cigira na muferethi wa urethra cioka cigira thina wa thungi ya mathugumo ni bladder mundu ciage cystitis ni ciambataga miferethi ya ureta igathi kidneys-ini okora mundu ucio na infection so iyo ni infection ya bacteria na ndio urikora mundu ucio arigia dalili kuhiriire iria tondu mundu ucio na UTI urikora mundu ucio ni rathuguma maita maingi ni racinwo ni mathugumo ni raturwo ni mugongo ndathinira muthumbura akirona kimwiri urethera ni rigia na inflammation ugakora na kenere katia neragia ruoru muno blockage iria cia mathugumo na cirio kana undu wa muthiori kana undu wa kidney stones kuri kora nake mundu mathugumo nake matiroima uria kwagiriire ni akinyira handu na matiroima negire na kindu twa anuria negire na urinary retention to njira no ya mathugumo ni kiri atia ni hingire na njuge tukeri horo wa UTI kana infection cia mathugumo ri ni hutagia kinya atumia tukoragia muno horo wa thuri na atumia ni makome hatikaini muno ya kugia infection cia mathugumo na bawa ni undu wa gukorwo ni cha miumbire yao njira mathugumo na yakero hari mutumia ni kuhaniririe muno kindu gya kero ugakora mutumia urethera yake ni koragwo iguhe muno ukira mundurume so mundu ucio bacteria agithitweta kero kwihura edge contaminate iko kiume na thutha gioke na mbere mutumia ucio nege na infection ciake cia njira mathugumo kana athire ngicioro ringi cirahuthika muingi-ini muno athige ko kira kimuhutie mutumia ucio nake nege hatika ya kuingira infection cia kuingira mathugumo-ini na citweke cia kumuthumbura muno kana ringi ukore nake ndararo theru wega nyekirire nguo hehu ndareka nguo ciake ciumagare wega ciume wega so akora mundu ucio bacteria ni ciakora environment very conducive ya kwambia kumultiply hari marikigia kindu gikuhaniririo na UTI gitagwo candidiasis yeast infection na ciugia muno atumia muno no ruino nao ni ri uhoro wa gwithwa so ni uri kora mutumia ciega ciake cia thiri ni arithwa muno tondu ruiria ni fungi nacio na fungal infection nacio condition ito candidiasis kana yeast infection ani uri kora mutumia ringi especially andu makona thina wa cukari muno hari atumia ni ukoraga ni makoro me predisposed mu gukora na thina ucio wa candidiasis kana akoro mutumia nake akihura ndarehura wega gucia thini ni rekera ito magarite wega mutumia uri gakora nake kuri andu mendete kuhuthira antibiotics muno na hu ni uhoro wa self medication ugakora mundu nake ri waigua ringi kahoma ukagura amoxicillin kana ndawa ingi na iyo ni viral infection so urahuthira antibiotics muno thini wa miri itu ri hari bacteria twitaga normal flora kana Friedel bacteria bacteria icio ni taingi citagwo lactobacillus na riria cihara ni kugitagira bacteria iria njuru cingire thini wa mwiri so ugakora mundu ucio riria ahuthira bacteria icio ci hau ri waigua ria lactobacillus irutaga acid itagwo lactic acid na no itumaga kiga kia mutumia korwo kia acid so ugakora wahuthira antibiotics muno ri cikiuraga bacteria iria njuru ni roga kinya iciki so iria ciaku ndi gu produce lactic acid ni gukugitagira so mundu ucio ni ambia kugia na thina wa fungal infection ciambia ku multiply so ure ru ni gukora ni ambia kuruta discharge ihana iria imata ni arethwa ciga ciake cia thiri muno agithuma ringi na acino mathugumo makiona na kimuri ni yagia ruo to na kenegire na inflammation thino wa njira yake njira ya mathugumo na ugakora discharge no ria ingi na kamunugo atakirikega uguo nugo acio ni urikora no ni marigia kuri rutumia no marigia hatikaini na kinya kugia mathina kinya maciana so infection cire curu UTI yeast infection STD sigirigira cio ithie mikiha-ini ya mutumia fallopian tubes mundu ucio nege na kindu ito tube blockage wakora mutumia ucio mikiha yake uciari ni ahinga so bego na itubeti korana tujira ni ekire atia ni ahingire kumbe thina wa mbiri hari infection ile cia gonorrhea chlamydia icio nicio muno notorious ile STDs mundu ucio akora nege na tube blockage na ngima kaya na kindu ito PID athina twitaga pelvic inflammatory disease so uri koro ucio nake akiona na kimwiri na ruo ruingi muno akiona periodic kuri urigia ruo ruingi muno ugakora ringi ona nginera spot kumbe ni bacteria cingire thino wa reproductive system akagena inflammation ya kiga kiria giake kia mutumia na ugakora kinya mundu ucio ni agire ciana
ucio ni horo wa yeast infection ona thuri no ikigiaga wakora muthuri nake no gwithwa ona mundu aikara uguo aikia guo kwa gwithwa toika mwaco akora kurithia ka extend kinya kuria thutha thuri batiri handafu tumia ni mageragia gwika ati thuri toika ona atura ha igua kandi ngakia guo kwa gwithwa hira kurundire tone kamwaco garoka kega muno riu ugakora bathira bacio ni mokaga muno no ni wega kinya especially atumia ona thuri no matigakirekererie giko wakirora utheru wa mwiri tondu ru nyingi gituika wendo yogaga atinda mugunda na kundure yoga oratire na ku uguo gocia thiri ruracenjia urekira cia nairon so environment tuike conducive yani uratire kaga kore ngona mutumia riri na kaida ka mweri ire nduracenjia padi ura kwagirire tio ikara na nyingi muno nira predispose ni gutumogie na ki na infection ire tugie no theru basic hygiene basic hygiene wathi gutubira ndo aitire nyingi na nguire uma nacio ucio uratire nacio riu ni ugutuma gukura kugura thina guthi ndo githwa thikanitha no githwa wiko andu-ini thina mutheri muno wow tugukinya hakiri njira cia ukirora mathina maya ma tuhonio ni tuhonio ndagika ithano tuthimo PSA athuri marwo PSA prostate specific antigen patigatige guthi kuina madio ni guthi urutwo thakame uthimo PSA level tuoneka ni range between 0 to 4 ngiambia kwa batani tukwambi kumikuira scan KUB kidney ureter bladder prostate ni kuhura bicero re thungino ni ibite ya mathugumo ihana atia tondu nyingi ngigia ru ire hethi na thungino ya mathugumo ri ugu njugire ngihinywo muno ri nire mago kudrain mathugumo so wakora maya matigara ri thungino ni ambia guthwa ndirahota kudrain mathugumo mothe so horo scan KUB prostate ikarorwo bladder ikarorwo kidney ikarorwo thino cio ni kuonekana ingikinya ru ituike ni rekoirwo muno ri horo wa biopsy hari nyamu igisi to cytoscopy bakora ru kugera ru njira ine rayu rethira hari muthuri kamurikwo kamereria kana ina kundu rahinga kana ina ki igithiru nyingi korwo ni bire muno ni gika operation iri ru ikirehire thina ikarutwo prostatectomy ikarutwo yothe akuri ngitagwo TAP transurethral dissection of the prostate wakora ru thuru kamera hari rahinga gathiru hakana tari ru thegethwo karutwo ikeka atia ikahinguka no ru ndugakinye ku ugiambia kuigua dalili icio ona ko ndu nduraigua baitha ya gukorwo ni wakinya 40 45 yo tiretere kinya ria tu mathugumo makahinga thie thibitari ati kana etagire ri ukona mathugumo uthugumaga nguo ciaku turacihehu mathina macio nguga mathuri okora mundu ringi ona athi guthuguma rugamaga uguo kinya uhinya kinya muime thio karorwo PSA wa bigwe kati na no kuonera makinywa njohi uhoro wa lifestyle ukarora muno njohi ukigeri gupunguza muthuri ukinywe mai wega caffeinated drinks carbonated drinks ugeri ukiavoid muno uhoro wa kinya mirire ukirore ni atia tondu mathina macio andura no diabetic na hypertensive no kana no mathina mani magomagira muno so uhoro wa kinya kurwa mirire ina bata muno very good yes wow igwe twambe tuthere na tucoke turore nginya uria turakiria nigetha maundu magaikorwo mahuthite na no wega gugithera tondu na Biblia ni kiuga cleanliness is secondly to godliness very good tuhe namba ciaku ndagitari ni undu aria mato join itha ici mundu ngenda gukoraniria nawe tuhe namba cia thimu mundu ngenda gukoraniria nani no ahurire namba yakwa ya thimu kana nyandikire message kana WhatsApp ni 0728 630 yo ni huthu 630 0728 630 itameri aria na daktari Munyoro 0728 huthu muno arie nawe nani kana hure message agikorwo kiri Nairobi no anyone andike WhatsApp kana agikuone agikorwo Nairobi agikorwo Nairobi ire agikinya Nairobi ahurire thimu ri agikinya hare hafa ya brigade kana wakinya Nairobi to ti andu othe makiri Nairobi to rakiguo na ndukinya makiri kuraihu muno ugikinya Nairobi to ndina namba ndakuhe namba ri ugikinya hau hafa ya brigade kana stage ya turaga nyumba itagwo Sunrise House ugikinya hau no hurire thimu no nyandikire message ukinjira ukandikire kuhingo ciothe no ngimara ngo clinic itagwo Eve Care Health Clinic no turukire na namba hurire thimu 0728 630 asante sana daktari ni watu twara wegana no joy no gucoka ringi nigetha tugithondeke maundu maya na ni joy hihi athuri megukinye miaka yo 40 plus ni makwenda gwikara ugagikaga just normal routine ya gugiceka ndugeterere riria guthukire muno urathi nginya kuhurwo kahiu ambia kwambia miaka 40 tutige kumairiria muno ndwamiriria thina niguo githio gakia ndacokia ngatho nani muno ndo akamwe kau ukianiriria na thikiriria akameme asante sana God bless you so much thank you nigucokereria